Komishoni ya ithurano bũrũri-inĩ wa Uganda ithiĩte na mbere gũtara kura na kwanĩra moimĩrĩra ma gĩthurano kĩa mũthĩ wa kana. Riboti ya moimĩrĩra ĩrĩa irekereirio ica ikuhĩ yonanĩtie President wa ihinda rĩrĩ Yoweri Kaguta Museveni atongoretie na makĩria ya kura milioni 5.3 kũrũgamĩrĩra gĩcunjĩ kĩa 75 gĩa kura iria irĩkĩtie gũtarwo. Rĩrĩ mũng'ethanĩri wake na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Bobi Wine arũmĩrĩire na gĩcunjĩ kĩa 20% gĩa kura iria itarĩtwo. Kyagulanyi Sentamu Robert 1,414,619 constituting 20.71% of the total votes cast. Yoweri Tuhaburwa Kaguta Museveni 5,148,845,000 constituting 75.38 valid votes cast. Ona gũkĩhana ũguo mũtongoria ũcio wa mũng'ethanĩro Bobi Wine nĩ atanĩirie moimĩrĩra maya kũhetũkĩra nenda ciake cia ũkinyanĩria. Wine oigĩte moimĩrĩra marĩa manĩrĩirwo matirĩ na ũma na waragania, kuona komishoni ya ithurano ndĩranĩrĩra moimĩrĩra kũringana na ceceni cia ũikia wa kura, ũguo gũtirĩ na waragania wa ũrĩa moimĩrĩra maya makinyanĩirio. Oho Bobi Wine augĩte mũciĩ wake ũrathiũrũrũkĩirio nĩ maabitha a borithi na mbirarũ thutha wa mĩhang'o ya ũtari wa kura kwambĩrĩria, na maabitha acio matindĩte kuo nginya ndagĩka-inĩ ĩno. Wine oigĩte ahingĩrĩtwo gwake mũciĩ gũtarĩ mũndũ ũretĩkĩrio kũingĩra kana kuma. Hamwe na ũguo rũhonge rwa borithi bũrũri-inĩ ũcio wa Uganda rugĩte andũ 7 nĩ moragĩtwo kũrũmĩrĩra nditimũrano hwaĩ wa ira. Kĩama kĩa Bobi Wine kĩa NUP nĩ kĩreganĩte na namba ĩno, gĩkiuga andũ 10 nĩo maroragĩirwo itũũra-inĩ rĩa Butambala, kilomita 55 kuma mũciĩ-inĩ mũnene wa Kampala. Arĩa maroragirwo marahithũkĩirwo nĩ maabitha a borithi mũciĩ-inĩ kwa mũmbunge ũmwe wa kĩama kĩa Bobi Wine, kũrĩa kũrahũthĩkaga ta gĩceceni gĩa gũtara kura cia Bobi Wine. Hĩndĩ o ĩyo thirikari ya Amerika yũrĩtie raia ake gũikara mehũgĩte kumana na maũndũ ũrĩa maregariũra mũciĩ-inĩ mũnene wa Kampala. Rĩrĩ mũingĩ ũrahamũrithio nĩ borithi arĩa mararathũkia rithathi rĩera-inĩ na kũhũthĩra ndogo ya gũita maithori. Museveni athiĩte na mbere gũtongoria moimĩrĩra-inĩ marĩa manĩrĩirwo na eharĩirie gũtwarithia na mbere ũtongoria wake wa mĩaka 40. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.